Thibitari-inĩ wa Thika Level 5 tũrakora John Mwaura kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a o hĩndĩ arĩkia kwamũkĩra ũtungata wa gũthambio higo, ũtungata ũrĩa amũkagĩra maita merĩ o he kiumia, agĩtũtarĩria atĩ thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kuma rĩrĩa anjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na marigĩrĩrio akĩmenya arĩ na thĩna wa higo. Mũndũ akĩrwara mũrimũ ũyũ mũndũ ndamenyaga, ndawanjagia kũhingana mwĩrĩ, mara ũkaigua ngoro ĩkĩhũra mũno tokorwo nĩ pressure. Tarĩu yakwa yanjĩrĩirie na pressure ndiamenyaga, nĩguo ndagĩcokire rĩu ngĩhanyũkio thibitarĩ, ona andũ aitũ meciragia tokorwo nĩ corona, na rĩu magĩcokire gũkĩmenyekana nĩ mũrimũ wa higo. Mwaura ũrĩa ũkoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Thika augĩte thibitarĩ nyingĩ gũkorwo citarĩ na motungata makinyanĩru ma ũrigiti wa higo nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria arwaru na njĩra nene. Kuma rĩrĩa ndanyitĩkanire na thĩna wa higo, anyitire kuma mwaka wa 2007, hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ũrĩa gwathiaga, na after gũthimwo harĩa thibitarĩ nyingĩ, nĩguo ndathire ngĩtũmwo Kenyatta, ngĩrwo nĩ higo ciakwa itararuta wĩra wega. Zipora Wangeshi, mũtungati wa arwaru a higo, nĩ atarĩirie imwe cia ndariri iria cionanagia mũndũ ahota gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa higo, oho agĩtarĩria bata wa kũnyua maĩ harĩ gũkinyanĩria ũgima mwega wa higo. Na kũmenya atĩ mwĩrĩ waku higo ciaku itiraruta wĩra wega mũno, mũndũ nĩ tũmathomithagia, mũndũ akaroraga ũimbo, no ũimbe magũrũ, no ũimbe moko, na no ũimbe kinya maitho. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũkaroraga ndariri cia mũrimũ wa higo, ona mathugumo nĩ macenjagia makanyihanyiha. Wangeshi augĩte motungata ma gũthambia higo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Thika nĩ mahũthĩte na kũrĩa maratungatĩra makĩria ma arwaru 10 o mũthenya kumana na ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuongerera macini 5 cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũramahotithia kuoya arwaru nginyagia kuma nja wa kaunti ya Kiambu. 2016 nĩrĩo twanjirie wĩra ũyũ wa gũthambia higo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Thika Level 5 Hospital. Tũthiĩte o ũguo rĩu mĩaka 8, macini citũ iria twaheirwo 2015 nĩ irathire ta ihotekete nĩ kũhotwo nĩ hinya cigathũka, tũratigĩtwo na macini 2, na rĩu nĩkĩo tũrauga o rĩngĩ nĩ tũcoketie ngatho tondũ kuma mweri wa Januari nĩ tũrongereirwo macini, tũrareherwo macini ingĩ 5 nĩ gavana witũ wa Matangi, thengio hongera, tondũ rĩu arwaru aitũ ona nĩ makenete mũno, ona nĩ mararuta ũira mũnene mũno wa kũgathĩrĩria ũhoro ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.